Niwega muno ni ndu wa gwitikira gutwara na ithuĩ na ndona mundu gwitwo Benson Mwenda akijira ati kuria kundu gwitwo Kamucege kuria Rari gana gucega mucege rio githunguri gutire na thitima na andu acio ni marathinika kugo Njenga wa Kenya Power hahe wira mundu kwina muthuri ucio gwitwo Njenga wa Kenya Power mwire kuria andu Kamucege makiria nyina wa Mwenda ati matinahota kwirorera inoro rucini ni ndu wa kwaga gwa thitima no kenda guthomera mohoro maitu na njira haguĩ ma ithaa rĩrĩ na ritwa rĩakwa ni Njoroge wa Gĩthĩnji arutwo milioni 1,200,000 magana matano ma mũgwanja nĩo maikarire kĩgeranio gĩa KCPE session-inĩ 28,316 arutwo a mwaka ũyũ nĩ mongererekete na angĩ 33,755 na nĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩambĩrĩirie na ũhoreru na gũtirĩ na ũndũ ũmwe wonekete mũru ciana ikĩambĩrĩria kĩgeranio gĩa KCPE mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ atokamendera ũhotani magĩthiĩ na mbere na nĩo kĩao gĩa class 8. Kambuni yotambia wa thitima ni yandĩkithĩtie hathara ya makĩria ma ciringi milioni 80 thutha wa andũ matarĩ maramenyeka kũiya transformer na indo ingĩ cia kambuni ĩno. Transformer na mitambo ĩno yonekete ĩthũkangĩtio ũndũ ĩtangĩhũthĩrwo rĩngĩ nĩguo ciendio ta cuma ngũrũ. Wairũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Minista wa hinya wa thitima Monica Juma ndanahitha marakara make thutha wa gũcemania ũthiũ kwa ũthiũ na rĩmwe irima rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩcũngĩrĩria kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power ĩkorwo ĩkĩandĩkithia hathara thengia gũkorwo ĩkĩrahĩra gũkorwo ĩrĩ ya mũmwe biacara-inĩ ya hinya ũrĩa ũhũthĩkaga. Mwena wa Kibo Juja nĩkuo Juma maabitha nene ministry-inĩ yake hamwe na maabitha borithi makinyĩte thutha wa gũkunyĩrwo waganu ũyũ. This explains